Mũreganie ona to mwaki ndĩragwĩcirĩria. Ndĩna maũndũ maingĩ ngĩgwĩcirĩria. Ũndũ wa mbere acio mathiĩte rĩ matiathiĩte kũraihu no arĩa mahoririe mwaki rĩ acio erĩ matiarĩ gatagatĩ wao. Acio angĩ marehire ngui rĩ meha matwĩre ngui-inĩ ciao na nĩ ciaingĩrire mwaki-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona ũngĩmoraga ingĩkũri yangĩkorwo acio erĩ nĩo moragire Jose magĩcoka magĩakia mwaki wĩna ũma ũrĩkũ? Niĩ ndĩ na ũma tondũ nĩ ũrarega gũtũne CCTV. Wakoti ũguo ũtũne CCTV ya Jose akĩingĩra na akiuma. Acokia tuonie rĩrĩ Maathai ici ikaraga ha icio tũra ciokire na ngui gũkũ wanyita atuonie Maathai aciga na ngui cikaraga na ngui cikaingĩra rĩingĩrĩro rĩa ngui ciaingĩrĩire. Tumejaribu mwambie tuvegeje Murage, mwambie sisi kanaomba Saitani, sisi tunaomba Jaja atupe mtoto wetu kama sivyo ndio tumeta Muranga hata tutolewe basi tumeta Muranga lakini wakati ya nini mulo nani to kwa justice eli no peace Okiage tutaramaga gotasiana mwele muraga tutirataramage goreu ndatutaramage goreu monare tiegui orio tiuria kora orio ni aroneki akoni mundu mere mwe matha mano Gatha cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombis TV. Niĩ njĩtagwo Mombi Wachira. Mũthenya ũmũthĩ tukĩrĩ mwena wa Ruiru Kĩhunguro na haha nĩ bypass harĩa haikoragwo na kambuni ya ĩkĩũĩkaine ta ũhoro wa furniture ya Modern Pacific na ndĩrenda ngorwo ngĩaria na brother ya mwanake ũrĩa wagĩtuĩkire nĩ orire atwĩre ũhoro ũyũ wa mbere nene reke ambia tũgeithie. Ũhoro waku? Magafio. Amaretwo nĩ Julius Karengo. Ucio turetha nĩ etagwo Joseph Muhia nĩ brother yakwa ũrĩa mũkũrũ. Arutaga wĩra gũkũ na kuma mwaki wa hĩa ya kũrĩa kwahĩire rĩ noguo twamwagire hata simu ikazima from there tutirĩ twamuona ndaraikara off ũguo na aya twageria kũria kana arĩkuo ona future tu. Rĩa mũico rĩ we wamuonete rĩ kana mwaranĩirie nake rĩ? Ilikuwa kwari okere kauhwa-inĩ nĩ ahũrĩte gathimo. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo mwacokire mũkĩmwaga? Wednesday kĩroko rĩu kwahĩa kwa kanarĩ rĩu nĩguo tũtiamũnyitire rĩngĩ nginya thimũ yake ikaenda off kabisa. Kũringana na Murage hĩndĩ ĩyo rĩ augire gũtirĩ mũndũ wakorirwo agĩkĩhĩra gũkũ thĩinĩ. Hihi mwena gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa gũkorwo mwena ũma atĩ mwanake wanyu arĩ gũkũ thĩinĩ? Haya kiujiga atĩ kũndũ gũkũ gũtuĩkaga nĩ kwahĩrĩire ngui na ngui ũrĩa yahĩte rĩ gũtirĩ mwaki ũngĩcina nyama ũtigie guoya. Rĩu ruma na harĩa ngui yarutirwo rĩ kũrĩa kuna kazi yetu alikuwa anafanya kazi huko na yeye. Ngui yarutirwo ro brother yakwa arutagĩra wĩra. So we are very much confident tuko na hakika wako huku na ũrĩa mamuhithire rĩu tũrenda matune tu Jose ũrĩa ahana mũtoe tu. Na rĩu tondũ nĩ mũgũkire kũrũrũngana gũkũ rĩ hihi nĩ njĩra mwagire ya kwaria na Murage gũkĩra gũka kũrũrũngana wĩra-inĩ wake? Kwaria twanaria tukakuja hapa wakatichocha gũtirĩ ũndũ arauga atĩ warateithia aca rĩu na tondũ rĩu ũma nĩ kiumĩkĩte rĩu nĩ kiumũkĩte rĩu nĩ ahĩrĩire gũkũ rĩ matigĩtũnengere tu ũrĩa ahana. Kenya rĩ nĩ bũrũri ũrĩ watho na nĩ tũrona amwe nĩ marageire nginya gũbunja gate. Nĩ mũgeretie gũthiĩ kĩrĩa nĩ mũgeretie gũthiĩ na ũhoro ũyũ kĩwatho gũkĩra rĩngĩ gũka haha gate-inĩ yake? After incident hiyo rĩ hiyo Christmas yote ni tuthiite kwa borithi huku Membli sijui Ruiru wote kila mahali tumeenda na borithi magakona ndile ona twakora acio nene yao rĩ wakora anitaithia turamatwarira ũhoro wewe hata hakuna uchunguzi wanafanya hakuna kusaidia. Sasa ndio tumebidi tukuje. Gũtirĩ yani no tuge gũtirĩ ũndũ muonete kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaripotire ũhoro ũcio? Nĩ gũtirĩ hakuna. Wow, rĩu weta brother yake rĩ ndũkĩarĩrie Murage tondũ rĩngĩ no akorwo agĩgũthikĩrĩria?
ni ingĩenda tu tunengere Jose ya hivyo tu ako o ũrĩa hana ni ngoro cihone tukihorerie ngoro angĩkorwo nĩ gũthika tũthike ũhoro ũcio kire kire na mũrege nĩ kũmenyaga nĩ mũroka mũthenya ũmũthĩ nĩ okĩte nĩ okĩte nginya mũciĩ nĩ rĩu akiuga atĩ nĩ egũcirikiana na ithuĩ rĩu kũringana kuma nĩ wiki rĩu ĩtathiru wiki cigana ũna twetereire ũgũcirikiana ũcio hatirĩ sasa ndio tumeamua tujilete. Wow, na tugagĩtanya nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩona kĩhoto kĩanyu na tũigua atĩ mwaheo ndagĩka 30 ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ mwana ũcio rĩ o rĩrĩ gũkũ tukĩrwo atĩ anga nĩ ngui rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ mwana mwana ĩkũ tondũ rĩrĩ gũkũ nĩkĩ mũndũ aratũhenia ũguo no nginya mũndũ augage ma na mũndũ tekere kuga ma na wasikubali ati unaona vile wanatuambia ati Subaru ikuje watu wanikujie mimi hapa Subaru hiyo yenye nakuja nayo lakini watuambie ukweli twero mwaheo ndagĩka 30 nĩ egũkorwo akĩaranĩria na inyuĩ nĩ mũrenda kũmuona ni tũrenda kũmuona mũno nĩaume nĩaume hiyo Subaru ndio tunataka kuiona sana wanatishiaga watu nayo tũkũrĩkĩria hau na tũgakĩhoya atĩ rĩngĩ mũthenya ũtathirĩte nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩona kĩhoto kĩa mwana wanyu na kũngĩkinya ndekuma rĩ mũbangĩte atĩa tũtiraundũka gũkũ tũkuma twaneo mũkuma haha gĩti-inĩ mwaneo angĩkinya ndekuma nginya hwaĩ-inĩ tunda ici hapa tutakaa hapa mwĩroreri witũ nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũ-update ũrĩa kũrĩ gũgĩthiĩ na mbere ũcio nĩ brother ya Jose nĩwe ũrerĩkana ndarĩ onekana kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩ gũkorwo na mwaki gũkũ kwa Modern Furniture na gũkũ nĩ kwa Mombis TV ngakwĩra in case of anything nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũ-update video ciothe kũrĩa mwena wa YouTube no kinya nĩ aumire na angĩkorwo aumire rĩ ũramwetha kũ gũkũ au nĩ ma tũneo Jose na mwana witũ ndingũia mathaiba twarĩgane mathaiba tũmũrie kĩũria mwanake wanyu etagwo atĩa Joseph reke mũcio kacokie ciũria icio mũcio kacokie ciũria etagwo Joseph Ng'ang'a mwamwagire rĩ December 18. Kũringana na inyuĩ rĩ nĩ mũraririkana gũkũ kwarĩ na mwaki orire mbere ya mwaki kana thutha wa mwaki he reported to work the previous day before mwaki ũhanĩke ta ira rĩu tondũ ũrĩa